Mbere ya kanjũ ya kĩama kĩa marigitari KMPDC ni kwarugamiriri na amwe ya aruti wĩra thibitarĩ-inĩ wa Ruai Family Care magwĩkinyĩtie thutha wa thibitarĩ ũyũ kũhingwo mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa gũkĩrũka mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mathibitarĩ marĩa maraheana njanjo ya COVID-19. Thibitarĩ ũyũ ũkoretwo wamũkĩrĩte njanjo 320 mũthemba wa AstraZeneca kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KMPDC Daniel Yumbia augĩte njanjo 144 nĩcio ciaumirio nja wa thibitarĩ ũyũ nĩ Caroline Kinyanjui na ũrĩa ti mũruti wĩra wa thibitarĩ ũyũ na gũcoka gũciniana kũrĩ Ruth Mutitika. Ruth Mutitika did not have any direct authority from the hospital management to issue the said vaccines. MS Kinyanjui is not a healthcare practitioner and therefore not eligible to hold the vaccines in her custody at any time without the presence of a healthcare practitioner. Thibitarĩ ũyũ nĩ wahũrire riboti ya ũici wa njanjo ceceni-inĩ ya borithi, kanjũ-inĩ kiuga ũkinyanĩria na rĩu matihotete gũkũrana kana njanjo ici nĩ ciakuirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa ciarutirwo thibitarĩ-inĩ ĩno. Nurse Ruth Muthoni Mutitika be referred to the Nursing Council of Kenya for disciplinary action. Rĩu kanjũ ĩno yugĩte thibitarĩ ũyũ nĩ weheretio ta ceceni ya ũheani wa njanjo ona gũtuĩka nĩ icokeirio marũa ma gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya ũrigitani, itua rĩrĩ rĩgĩkinyanĩrio nĩ ũndũ wa wendi wa mũingĩ. We welcome the verdict that has been given, revoking the suspension that had been earlier put in closure in the interest of the public, and we are very welcome to this judgment, and we thank the board for having been very objective in handling this matter. Maabitha a DCI nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wao nayo kanjũ ĩno ĩkuoya ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo thibitarĩ ũyũ ũkorwo ũkĩonania ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra njanjo na gũciheana kũrĩ mũingĩ. They submit evidence of standard operating procedures on accountability and documentation on the chain of custody for the COVID-19 vaccines. That should be submitted to the chair of the council again within the next 14 days. Ngĩribotera Kameme TV, Rũtũroko nĩ Wanjirũ wa Foro.